kanarĩrĩria maũndũ ũtoĩ Simon korwo ndũrĩ wanyua njohi ndũkanaria ũhoro ũrebi nĩguo ũkĩaria uge atĩ na nĩ tũgũthoma maandĩko marĩa megũtũma ũmenye atĩrĩrĩ Ngai aikaraga kĩgongona-inĩ no nĩ eheraga kĩngĩ gĩa munju na broka cia kĩgongona-rĩ nĩcio iratũma kũinwo ũguo kũrainwo na kwĩrwo ũguo kũrehwo basakari mbaya ndĩ nĩ ũrenda mũno icio ti cia kanitha kwanja icio irainwo ũguo ticio icio nĩ cia gũkũ rĩera-inĩ icio nĩ cia hewa icio ticio icio twanathio magĩthiomi no icio-rĩ icio nĩ ngobie thiomi cia raika ndũngĩkobia nĩguo Simon thiomi cia raika a Ngai ribabama na ribabuna icio ti cia raika a Ngai no ngĩthiĩ ũkore handũ thiomi ikobagio-rĩ ũcio no mchezo wa mtaani nĩguo Ciana zikoragwo ona kana mũikarĩte na mũndũ ũguo nĩũkũigua mbĩrĩria riboko tokorobo ũcio nĩ mchezo wa mtaani nginya kĩgongona no kĩo gĩthikaga president very true nginya ũcio ũrauga gĩtirĩ no kĩo gĩkamũthika maũndũ mothe marũgamaga ka Simon nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga kanitha agathiĩ ihenya na nĩwe tũrenda rĩu onake kũmũcokia nĩguo tondũ tũtingĩmwĩra atĩ nĩ kwega rĩrĩa we aringĩirwo kuo nĩma ndũngĩmwĩra ũguo nĩ wema ona no arigwo ũrĩa no nĩ harĩ ũngĩ nake haha nake oneire Ngai kũu ta Zakaria oneire Ngai kĩgongona-inĩ rĩu nĩkĩ tũrabatara kila mtu anahitaji Mungu nĩma nĩ tũtige mwĩtĩo kiburi kĩu twĩna kĩo nĩ twambe tweherie ũrimũ twĩna kiburi mũno gĩtangĩtũma Ngai acuke na nĩ ngugu Simon nona kiburi na maandĩko maigaga roho wothe umĩte kũrĩ Ngai nĩkĩ wĩkaga nĩ kwĩnyihia wĩnyihagia Murata wakwa nĩ ndakũgeithia wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana thĩinĩ wa platform ĩno njugaga nĩ Ngai watũheire ĩno na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha ngenete mũno na itanagĩthiĩ mũno-rĩ na ithuĩ to wega twambe tũkĩingĩre thũgũrĩ-inĩ ngũririkania atĩ ndĩna broti iria ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kũrĩa Kithioko broti iria ndĩrakwenderia ciringi 95,000 95,000 Kenya shillings peke yake kana wĩigĩrĩre ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 mbeca irio gũtigia nĩ tũheanaga chance ya kũrĩha na installment na rĩrĩa ũrakĩrĩha na installment nĩ hongererekaga ka interest kanini ũguo cigũka ngiriga rĩa 15 rĩu nditigĩtie broti nyingĩ mũrata wakwa mwaka wathira view ũtarĩraga broti ona kamwe nginya tũtũ ndĩrakwenderia 95 ũkaugaga atĩa maũi Simon akũreheire broti cia 95 ũkiugaga kũu nĩ kũnene kũgũtingĩthiĩka he kũndũ andũ mendagĩrio broti gũkũ bypass makaugaga kũu kwĩhiti tũtingĩgũra rĩu mahĩtũkaga hau marorete na kũngĩ matikone ũrĩa gwakũrire so kũndũ gũkũ nĩ gũkũra kũrakũra bũrũri ũyũ nĩ gũkũra ũrakũra angĩkorwo wĩna 50,000 hau kana na akorwo ndũrĩ na 50,000 nĩ wamenya atĩ no ũhote kũrĩha broti icio na mĩeri 6 hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 hũra namba ĩyo tũbangane tumenye ũrĩa ũkũrĩha broti icio no na angĩkorwo wĩ diaspora na ndũrĩ na mũndũ hihi ũngĩtũma gũkũ rĩ tarũ he mũrata wakwa wĩ diaspora ranjĩrĩ Simon ndĩrenda mũgũnda kũu na ndĩrenda broti nya na ndiũĩ no ingĩtũma ndatũma brother ciakwa ndatũma sister ciakwa ciarega gwĩka atĩa mũndũ ta ũcio gwĩka atĩa na ithe niĩ ndikĩrĩ haha nĩ ũndũ wake ndakĩmũtwarithia na kamũtaratara kega na nginya ndatigĩrĩra nĩ agĩra na broti icio na taito ciauma no address ya kahe ndimũtũmire nĩ tũtũmaga nginya taito nako ũguo ndũkegwatia ũndũ o wothe broti icio ciĩ handũ hega ndĩrakwĩrire ciĩ barabara-inĩ barabara ĩyo nĩ ĩramire ĩkĩrwo na handũ hau nĩ ha gũkũra ĩtĩkĩra kũigithia mũrata wakwa wobici haha Thika building twĩtaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 na ngũrega kambuni ya Tayari ndigagũtunyama kaba magũcokerie mbeca ciaku makwĩre broti nĩ ciathira kana tũtirendia no matingĩgũtunyaya aya matingĩrĩa ciringi yaku na ndutĩte wĩra nao mĩaka ĩyo yothe na kwĩna andũ maigithĩtie makaigithia makagũra maĩka ma mĩgũnda maburoti maingĩ ũguo ndũkaigue guoya twĩna broti Kithioko wenda Kithioko wenda Isinya kwĩna broti cia 450 nona wenda Juja handũ ũngĩgĩa karũ mũciĩ kwĩna broti cia 2.5 million wenda mũgũnda ĩka ĩmwe kũndũ gũgwĩtwo Isinya kũndũ gũgwĩtwo Kithioko ona gũkũ Mwalimu Farm wenda broti ciĩkuo Juja kũu guothe twĩna broti hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 0715 99 9909 ũndũ ũcio ngĩngũririkanie nĩ atĩ thĩinĩ wa studio ici citũ
ni ndakwirire ni ngoretwo ngitangatha haha muno ngauga atiriri ndanakorwo na reke ndimete Gen Z kana andu amarika maya manini andu hihi mathiete magathoma maundu megie video kundu kungi no makanjira atiriri Saimo ni turenda guka kuthini wa studio yaku we nigetha utuhe kindu gitagwo ta attachment kana refreshment na riria andu acio moka guku we ukonaga kwina maundu ithui twinamo maingi muno extra mataramenya kuma hau tukidecide atiriri ni turioyaga guga ni turioyaga ikundi fulani gia ciana kana kia youth kana kia andu agima aria mangienda kugia na skills cia iguru muno cia woi wa video no huri wa bica maundu megie graphics design ona IT ndina ma professional ma IT tondu o riria ndiratangatha guku ngauga ati ni turafundithia maundu ma video no guo ndirahurirwo thimu ni ma professional maria meku makanjira Saimo tungechipini thiini wondu uyu ri na tunyitanire ri no tuhote gufundithia ciana ici citu cikorwo cikigia na knowledge iguru muno na wigwa ngigweta maundu macio mothe ndugecirie ati uroka guku gathoma roguo kienyeji ni uthome na tukuhe certificate no na wenda diploma no tugukuhe uguo angikorwo we wi hau wi mwanake wi muiretu no horo uyu kinyire andu othe to agikuyu aika tondu tukifundithanagia na gikuyu tufundithanagia na githungu ndirakwira ni andu professional no wende kumenya about film production ati we no urute wira ma TV ni maria manene no we yandike we utwike wa kuega ma occasions na ke maundu macio mothe no wende gutwika music video producer maundu macio mothe ukaguku gwitu tugufundithia about videography photography ukorwo a professional photographer uko graphics design fine art maundu macio mothe content creation no na maundu macio mothe ona uhoro wigie digital marketing IT computer packages maundu macio mothe ugiuka ugienda guthoma wega uheo skills njega practical irio reka guku tita ciana guku ni ukaneyo kamera okorwo ni kamera rathoma ikara hau na kamera thi kamera ikago yendago guthiago okorwo ni editing the same thing tuhurire thimu na 0724333313 angikorwo muciari na we hau wina mwana urarikirie thukuru fiu ndukareke ikare mucii tuhurire umurehe guku tumufundithie maundu macio mothe angikorwo wina mwana warikirie thukuru na ni arigagwo uri angika ndumurehe guku tumwaririe wakamuiria gweterera neno ndimwiraga tigute ino opportunities cihuire guku guothe opportunities ni nyingi taru ni andu aria mahuragira haha thimu akinjira Saimo ndirenda mundu wa kunjoera video warikia student aria wina o gikundi kia mbere ri ndukindehere ndina opportunities nyingi muno guku ndio kana mwanyita hau uguo ri cira iguku gitu ni kwega namba itu ya thimu ni 0724333313 0724333313 nenda munyita ogeni muthenya wa umuthi karibuni sana o mundu kuri andu aria mwi Kenya diaspora nyinyi wote mko karibu muthenya wa umuthi twi haha na this great man of God none other than Apostle Shadrack Kahonoki na muthuri ni ndimwira ni muthuri wa bata ndu wa haria turutanitie nake neguvio yes ni njiraga andu mangithi marore ihunjio iria twahunjagia cia mbere ndu wero-ini niyo ndirikanagia ukanjira ati twathia twaritio kaigwa ndege yagera iguru kagera iguru na tukeyumiriria tukahia na mbura yo ira tugakorwo turi o kuu ndakwira undu wa mbere turi aira niguo maundu maria Ngai ekaga niguo na Saimo ithui ni ithu aira a uhoro uyu niguo ona tiga maandiko muno ithui turi aira niguo no muthu no tutwike aira no tuteithie andu aya kumera Ngai ni ekaga niguo ni tondu ni twikirwo ni Ngai maundu mega no turi tiguo twari very true ni Ngai atuiguireire tha na ciugo icio Saimo ona ko ticio turaririria ri no nyende ucierie na hinya muno niguo tondu he mundu rageria ona chano teno agakua ngoro oi ndakwira no nyende ucierie tondu ringi uciaragio hitukite na kuga turi aira ri niguo ni kuga kwi kundu Ngai aturutite amen Saimo tutiekiraga thuti Saimo tutiari atia ndakwira ona ndungemenyire tugithi na tugicoka niguo riu mundu ringi no kwarageria kunyua mai ma kuhinja ndakwira noko niguo njo no ambetie uthitisi ndakwira ona ringi atireke nyambe ni woku muthi ati uthi maguru
ate tondu ndwega guthie tondu gituraga kamutoka-ini ndakwira maundu macio mothe ni Ngai wikite amen na wiro ria Ngai atuheaga ri atuheaga ni undu wa mwiroreri uyu uratwirorera very true tondu Saimo he mundu kinyite mwisho arambia ka biashara gakagwa niguo ono ngiakambiriria channel teno na YouTube agathie thiku igira koria karia meroragira nima Saimo ndere wekira kindu gikerwo ni andu 10 we andu 10 tu gakua ngorofio gakua ngoro karigwa tiriri niguo gwa Saimo ri kariki nikiguthiaga na mbere nikiguthiaga ndu wikirire yerwo ni andu 10 niguo guoko kwa Ngai ni kwega Saimo nima na no tumiririe mundu uria uratwirorera umuthi ndagakue ngoro amen twayagira handu nawe twambiriria niguo handu twairagirwo muno ndui andu matimenyaga ringi uri oroiga ndakora ko ndateterithio ndu ucio ndera kiundu nginya tukambataga handu na haria tumabati-ini ga swimming pool turore kana hihi ni gukwaga twathamathamanagia na riri na kiruru niguo tondu ringi twayagira nja mwiroreri no rigwo turenda kuga niguo tukiambiriria channel eno ri twayagira nja niguo na kuria kundu gwitagwo Sahara niguo no ni kuiraga na ni kwaraga ringi gugoka event ringi ni gugoka micemanio kuu tugakora atiriri tutikuoya tondu ni twakora micemanio ya kuu na machini ni cia tunegenera koguo ni hari andu Ngai aturutite Saimo na tungiuga Ngai ni Ebeneza ri no tuge Ngai ni mwe amen na ndugata Ngai gwitwo Samueli thiini wa Samueli wa mbere mugwanja mwari 12 niguo Samueli akinya Mizipa ri nionire hinya wa Ngai niguo akiruta igongona hau agita Ngai Ebeneza niguo kana Ebenezeri oigire atiriri ona kohana uguo ri Ngai ni atwaranite na ithui ciucio ni ndiciendete muno Saimo niguo tondu Ngai twaranite na ithui kwina minyamaro no agatuiguira tha koguo na ithui no tuge ni Ebeneza umuthi na ni ekite wega niguo riu ndiagiuka ndoka no kana ne urite muno guku ni njurite ni thia ugure gicuguri kaingiha niguo no gikaro giki ndakurire ona ingeni na miaka igana ni guko no ndiukaga niguo ni njui kuri andu ndathimaga niguo na ni kuri andu ngoro ciao ndungiyukio ni andu othe na ndungikimenwo ni andu othe na ndungiendwo ni andu othe ni kuri andu hi ndathimaga na riria ndoka haha uguo ri ngoro ciao ni ihonaga na ndikiri mwega Yesu no amenyereire akandeithia Saimo na akahikirigiro kia muoyo ngegoca ni tondu wa thaũ uria Ngai ahete na gikeno kiria Ngai ahete ona muoyo ucio ahete tuhu timbirira cikuyurite Saimo no ni tha njigurirwo ni Ngai witu aingi me njera aingi me mochari aingi me mathibitari no ithuĩ twina thayo koguo Ngai akiri mwega amen karibu sana apostle niguo unjiraga wendaga guka haha twariririe mwathani tutari na maundu maingi Ngai reke ngwire Saimo ri hindi yo waririria baba ri rucio rwaku Saimo rwina Ngai niguo taru ni turorete December 25 niguo Christmas na riu ri eti Ngai uyu kana ni tugona na tutikona nima no we nama ni Ngai atiriri agutakiri mundu uyi ono ri bangite ng'ombe akabanga na niwe gakwibanga ira mundu rakebange ona ndibangite brother no riri mundu ni abangaga indo nyingi na maundu manene no rucio rwa mundu rukoro moko-ini ma Ngai nima koguo ni ngoragwo ngimenya atiri Saimo ingiaririria Ngai uyu mwene muoyo ri niguo na njikarehe Ngai uyu mwene muoyo ri no kuringwo ni tha atume ngona rucio Saimo very true na kweretho hindi muno igire atiriri gutiri ungihota kuria na gukena Ngai atariho nima Saimo ndu manageria gukena na guthie Dubai ni gwathi gukoma gwikenia ku ni fiu mukahitania nginya na mutumia ku mukaima mutari ndugu mukarwira Dubai aingi magaikoroka Mwambatha ni ukageria guthambira ku guthirugoka ukarema nginya ukarigwa tiriri niki kingi ndigitie na wina mbia onoka wona ndigucoka na ndegere kenjoe bani ngiciragia yes ni Ngai ukinyagia rucio rwitu Saimo niguo na umanamke hoto tutingihota gutura mwathani Ngai atariho very true ona kana tuhunjie tutuike mabishofu tutuike maprofesa tuthie the cianaja Saimo Ngai atariho mwana witu gutiru rutungihota na nikio ndakurio na channel eno gutiru giturikaga ni twaragiriria baba niguo ona no ndoka tumwariririe niguo tondu no wikoretwo kwina maundu maingi hapa kure hapa pare na maundu acio ni mega Saimo ni tondu riria turona maundu macio magithie na mbere ri mundu muthingu amenyekaga riria guka mucukacuko niguo nona Saimo riria gugoka makumbi makoinainia niguo na he mutumia wainite na akihurukai ripo 1994 etagwo Mother and Son akiuga ni gicungi ni gicungi
nĩ gĩcungi na akiuga ũrĩ ũgũcungwo teo akiuga angĩ magaitirwo thĩna morere thĩna-inĩ aingĩ monio ikeno Simon morere kũu rĩu nĩ gĩcungi gĩũkĩte nĩguo na ngwenda kwarĩria mwĩroreri ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai no arathamaka Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ nĩguo ndungata Ngai Habakuku rĩ akĩra Ngai atĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ ciama iria mwathani aringaga tene rĩ Simon no ũmũthĩ Ngai ena hinya wa kũringa nĩguo nĩ kĩrĩa gatũma ngũrĩ ũguo tondũ andũ mendeirio guoya anga gũtirĩ kanitha anga gũtirĩ Ngai Ngai no araringa ciama nĩguo Simon handũ hĩtũkĩire ũmũthĩ ngĩũka gũkũ ndakora arũgamĩtio ngari cia goro mũno nĩguo handũ andũ mahoyagĩra ngoririe andũ marũgamĩtie ngari cia goro ngari cia goro Simon nĩguo irũgamĩtio hau andũ makũu makĩhoya nĩguo handũ thia kũhoerwo nani nĩ ndĩgũtwara no manakĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ngĩhĩtũkĩra hori ndacũthĩrĩria ndona icio nĩ maraipũrando macio nĩ makari marĩa manene ndona onawe mokĩte gwetha mũtu mokĩte gwetha mũtu mokĩte gwetha Ngai exactly nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai no aragocwo nĩguo ate hero boroine tũrũ koiga atĩrĩrĩ kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru rĩrĩa thĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho exactly Simon gwĩ thĩna kana gĩkari nĩguo mwathani no aragocwo nĩguo nĩ ndoiga ũguo nĩkĩ tondũ kũrĩ andũ monete atĩrĩrĩ nĩ tondũ agũkorwo kwĩna tũciaca nĩ kwĩna ciaca kanitha-inĩ nyingĩ mũno ithuĩ ahunjia na arutani rĩ tũkĩrĩ nginya na ciaca nĩma rĩu ona andũ arĩa magĩtukanĩirwo mararigwo atĩrĩrĩ nĩ kanitha nĩ gũthiĩ nĩ na gũkũ nĩ kwa ngomie nĩ kwa gwata ndaĩ nĩ gũtukanĩrwo ũcio no wagũtukania andũ Simon no na ithuĩ tũka kuga atĩrĩrĩ kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩ rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Simon kũrĩ andũ me gatoroni magĩthaitha Ngai very true Simon kũrĩ andũ me ngong'u kũrĩ andũ me kĩbu iria tũtagũtira tũgĩcigweta tũtigakĩrwo nĩ twacigathĩrĩria no kũrĩ andũ me ngurunga Simon matithiĩte gwetha mũtu matithiĩte gwetha mũtumia matithiĩte gwetha mũthuri mathiĩte gwetha Ngai nĩguo wajita kiugo kiu tondũ no tuone Ngai twathirĩte nĩ tondũ tũtũ tũrarehwo nenda-inĩ nĩguo Simon kũrĩa tũrarehwo twa mũndũ kĩũmbe akauma mũndũ kĩũmbe na agakinyĩrĩria ciria kĩũndũ gĩaku tondũ twa mũndũ kĩũmbe na agakinyĩrĩria akoiga ũguo ndoiga nĩguo kũrĩ na ithuĩ no tũthibite atĩrĩrĩ mandĩko ma kũhĩngĩca andũ mandĩko ma no ũrĩa ũngĩenda gũtaũra Simon anyitha ona thaa ici ũngĩenda gũthiĩ studio-inĩ rĩ no nĩ ũrĩa ũngĩenda kũina no ithuĩ kĩrĩa tũngĩthiĩ studio tũine tũtingĩtindanĩra mũno na kanitha kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ rwĩmbo rũrĩa ingĩenda Simon tũine ingĩenda tũine rwĩmbo rwa kuga atĩrĩrĩ ona rĩu mwathani ciama iria aringaga rĩ tene ona ũmũthĩ ũyũ rĩ no araringa tondũ arĩa mehokete Ngai rĩ no marĩ ona ũthiũ wake he kĩũria wanjũria tũgĩũka gĩkoretwo gĩkĩrehe ũtiganu na Simon ndikwenda kwaria mũno ũhoro ũcio ũrario kana Ngai nĩ arĩ kanitha-inĩ kana ndarĩ kanitha-inĩ ũhoro ũcio no njaga gũtindania ũkĩthumbũra mũno tondũ kĩndũ kĩrĩa Ngai ekaga rĩ atũrĩte thĩinĩ witũ rĩ twĩ nake Simon Ngai atũra thĩinĩ witũ rĩ twĩ nake no na handũ haha twakĩhatua ota Ngai haha tũngĩkĩhatua kĩgongona mũndũ wa Ngai na twambarĩrie Ngai haha twakĩgia na tũtinde tũkĩbicana tũgĩthiũrũrũka gũkũ tũkĩrĩanaga ciongo ta andũ mataoĩ Ngai wao na Danieli araria koiga atĩrĩrĩ arĩa mamenyanĩte na mwathani waho nĩ megwĩka maũndũ manene na ma ũcamba gũtinerwo akũninũ rĩ nĩ megwĩka maũndũ manene akũrinũ gũtinerwo agathorikirĩ nĩ ũndũ wa kũhoya rũcarĩ gũtinerwo ũguo gũtinerwo kũrĩa aposto kahonokia thiaga rĩ kwĩrwo arĩa mamenyanĩte
na mwathani wao ekaga maundu mothe na usab na cio cia mana moriru imarumagirire tondu roho mutherua turaga thiini wa tukamukira hinya roho kaiguru ritu Simon akigwa guthioma riba ndikasaka na ndio mizi tizia gwetia kindu ici ni iria ciayarirwo ni roho mutheru na ndukanarĩrĩrie maundu utoi Simon korwo ndũrĩ wanyua njohi ndukanarie horo urebi niguo ungiaria uge ati ehe ndathire handu gukara thurie njiguite maguithitie point ye muthuri ubwo akinjuria we ni uri mutumia ngimwira ndiri akinjira okire na ndukanarie na ume othie ndigateme ungiaria ati cia mukana nduri mundu wa Ngai muthuri ucio ri angumbi atiriri ni taru ni ndiragira rebi magituguga ni ndi ndatuguga ni ndiwi ni cia njohi no njikarire kando njigua ndathi handu tando hangi uguo thondekagwo njuiri ngaigua makiuga hoi ndagutha mucinga hoi ndina ni kuigua njigua mucinga no ni ndiye mucinga ni ndu tondu cia njohi ndingiaria ni horo wama nake mundu utoi uhoro wa rohori tiga kwaririria muno ndungitwira atethio mini cia gwitia kanyamu mundu wa Ngai akorwo ni cia gwitia kanyamu thaici Simon tondu ni njui ni uyuritio na roho thaici twihana ti kunene ingigutha igoco ingigutha nyimbo igiri roho wa Ngai ni abatie guikuruka no thiome niguo tondu thiomi icio ri ciairwo atumwo kuria Pentecostal na maikarite metereire na mariko maikiga metereire imagine mairuo mutikoime hau nginya roho mutheru ariuka kuria Pentecostal ati netha ithatu roho wa Ngai agikuruka muthenya ucio wa Bathaka hindi ya Pentecostal roho wa Ngai agikuruka makiambia kugariba shakaramu mukiurio kagwathi atia kamwanyua kamureirwo no betoro akiuga gutire kundu kuhingure kwa bombe ni kiundu gia tukora tondu roho wa Ngai ti mujaruo roho wa Ngai ti mugikuyu roho wa Ngai ti muikamba roho wa Ngai niwe oi ruga yake iyo ni ya roho wa Ngai na nikio ndakiuga atiriri ona kungikorwo ni kuri maundu fake ni kuri maundu original na Simon handu wothe he kindu giothe original ni hari fake kugwa korwo ni ugutwariria twariria kanitha fake utwaririe thiomi fake ahujia aganu andu ni mahurwo kuringana na uria maneka Simon no ndugaturanire andu othe tungigituturanira na kuri andu Simon marathaitha Ngai thaici na ndagika eno kareke nguri andu mwe na ndikwenda kwaria maundu macio muno kigongona kia Ngai ri kiho na ni kiagiriru na ni githingu na ni kiamure gitigaga gutuika kigongona riria giathahio niguo Simon riria giathahio na riria harugama kiria githahu hari hatheru ri gitutwekaga kigongona riki niguo kugwo kigongona kiho Simon tondu rwimbo rwa muinaga muigaga atiriri kigongona agitumaga andu moime okombo-ini riria maka ira Ngai mamung'etheire niki kiu ni kigongona ti honokio ni kigongona ati gitumaga andu moime okombo-ini Simon hari kaundu ngukwira wandike ngoro-ini yaku na mwiroreri umuthi Simon ni ugwati munene muno na ti ugwati hari ahunjia na ti ugwati hari ahunjia tu hari ashirika hari ciana hari atumia ni ugwati hari andu othe riria bururi waga kigongona riria bururi waga kigongona kugwo hindi turageria kuga atiriri ati neithire gutire kigongona ni ugwati Simon riria rona Saitani ekite campaign nene muno tondu Saitani ni ekite campaign nene gukirere hari haraire na Jubilee no rwimbo ru wahutia he handu rugaga atiriri ati Daniel yarire muno na akihera mani no ina hanini mame Daniel yakirira muno na kirira maitia niguo mehia mamere Ngai komina ere kigongona kira Daniel no muhaka moime kuo magakire Ngai wao kigongona kugwo kigongona gikuo kana gitire kuo he ngarari kana hatire uguo Ngai eherithitie andu acio othe ni undu wa kigongona ni undu wa kigongona no kigiega thina na kigite munju riria turokire turoijuga
niguo rwanyita na nä tå gå thoma mandä ko marä a megåtå ma å menye atä rä rä Ngai aikaraga kä gongona-inä no nä eheraga kä ngä gä a munju rwanyita nä eheraga kä ngä gä a munju na nä kä o ndakwä ra atä rä rä å må thä må ndå wa Ngai gå tirä kä ndå kä å ru ta bå rå ri å tarä kä gongona tondå nginya atongoria maratwatha ma president mokaga kå wä ka atä a kwamurwo nginya gwitĩrĩrio maguta kũhoerwo nginya kĩgongona no kĩo gĩthikaga president very true nginya ũcio rauga gĩtirĩ no kĩo gĩkamũthika maũndũ mothe marũgamaga ka kĩgongona rĩrĩa kĩaneo kanitha no karora hingo ciothe na mathiko-inĩ kwĩragwo rĩu nĩ twanengere kanitha rĩu gũtikoimwo rĩngĩ nĩ twanengere kanitha na kanitha ũkarũgama no hinya mũingĩ kanitha nĩ ũrĩ hinya nĩ ithuĩ tũraũgũithia nĩ ithuĩ tũgũithĩtie na Saimo reke ngũrĩ ũndũ ũmwe Saitani nĩ ĩkĩte campaign nene mũno ya kũruta andũ kĩndũ gĩtagwo wega-inĩ wa Ngai ithe witũ na rĩrĩa ũrona ũguo arenda kwage rĩrĩ kĩgongona rĩrĩa kĩaga bũrũri-rĩ bũrũri ũiyũraga mogwati marĩa mũtarona inyuĩ mũrahũra no gũkũ mũbũrũri ũrĩa ũkuagwo Saimo gũtirĩ thibitarĩ ya mũndũ ithuĩ na itũ Kenyatta nĩ andũ othe mocarĩ kũiyũrĩte andũ mangethetio ũguo Gĩkũyũ Njaruo Mĩrũ na Embu Kalenjin ahonoki andũ iremba na andũ matarĩ nĩkĩ ũngĩnjĩra rĩu twagũtha na ngundi o rĩrĩa nani nguoya ng'ethie no nire ngĩrutwo haha nĩ covid ĩkandeng'eria na haha ngang'ethio ĩkandindĩka ndĩ mũnabii tondũ mũndũ wa Ngai rĩrĩa kwaga kĩgongona na mwaku wa ndeto ĩno ta itherũ yoyo ĩtarĩ jokes tũjũku ĩtwĩrane nĩ kũrĩ gũtiarĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna bũrũri wothe handũ warũma na Saimo njaragia ũguo tondũ rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ-rĩ mathĩna marĩa me bũrũri-rĩ marakora mũndũ wothe Saimo mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo ĩrakora mũndũ wothe ngari ya gweroraga andũ othe rĩu nĩkĩ tũrabatara kila mtu anahitaji Mungu nĩ tũtige mwĩtĩo kiburi kĩu twĩna kĩo nĩ twambe tweherie ũrimũ twĩna kiburi mũno gĩtangĩtũma Ngai acuke na nĩ nguguo Saimo nona kiburi na maandĩko maigaga roho wothe umĩte kũrĩ Ngai nĩkĩ wĩkaga nĩ kwĩnyihia wĩnyihagia na nĩ gũcokereria ũcokagĩria no taumĩte he Ngai nĩ ũhurunjaga mũndũ ũngĩona roho ũhurunjanagia atĩ Saimo mũndũ oka nĩ kũhurunjania rekei tũcokanĩrĩrie nĩgetha ona ciana iria iroka Saimo ikerirĩria kĩgongona na ikerirĩria riri wa Ngai na nĩkĩo ũrona Gen Z matareriria kĩgongona o ithuĩ arutani na ithuĩ ahunjia na ithuĩ arutani ũhoro ũyũ either kana ũrutanaga Sunday wĩ mũrutani either kana ũrutanaga Thabatũ either kana ũrutanaga Monday gũtira makania Saimo witũ either kana ũrutanaga wĩkĩrĩte kĩratũ mũtwe either kana ũrutanaga wĩkĩrĩte kĩremba mũtwe wĩ mũrutani na mũrutani wothe nĩ athikagĩrĩrio Saimo witũ koguo nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ nĩ ũgwati mũnene bũrũri ũtarĩ kĩgongo Ngai arotũiguĩra tha acokie andũ riri-inĩ wake tondũ rĩu no rĩihũa ta rĩrĩa rĩa Danieli atĩ ihũa rĩa Danieli nĩ wĩina wega mũno ũhoro wa Danieli nĩ nyendete ũhoro ũcio mũno Danieli kenda kwambĩrĩria hinya nginya 5 atĩ ndathire akiuga nĩ kabira iria nĩ inyuĩ we ekĩrire ikonia akĩmenya nĩ rita rĩakwa rĩu thaithe Ngai nake Ngai akĩigua ihũa rĩake tareke tũthome maandĩko na Ngai nĩ egũtũrathima mũndũ wa Ngai tondũ nĩ ndĩrenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 8 kwambĩrĩria 13 na Ngai nĩ egũtũrathima reke ngũthomere Saimo tondũ nyona arĩ Mũgĩkũyũ nĩ gĩgũtindĩkaga mũno kana wĩna breakthrough thomera tu okay Athamaki nĩ wa mbere 8 kwambĩrĩria 13 nĩgetha Ngai atũrathime Saimo witũ rĩu nĩ ngwakĩire hekarũ thaka harĩa we mwene ũgũtũra tene na tene ũyũ nĩ Suleimani arera Ngai atĩa rĩu nĩ ngwakĩire hekarũ thaka ĩrĩa we ũgũtũra tene na tene koguo Saimo hekarũ ĩkuo no tũkĩrĩkia-rĩ harĩ ciugo tũrĩnyita mũno ngwĩrire nĩ ithuĩ tũthũkagia hekarũ twambe tũiguithanĩrie hau nĩ ithuĩ tũthũkagia gĩgongona kĩa Ngai tondũ ndingĩtetera mũno njuge atĩrĩrĩ kĩgongona ti gĩcabũku
nä twambe tå igithanie Simon nä kå rä andå moneire wega kä gongona-inä må no na nä kå rä andå moneire å ru kuo ruo nä tå rebatie kå na mä na yerä Simon nä kå rä må ndå iguaga kanitha agathiä ihenya na nä we tå renda rä onake kå må cokia tondå tå tingä mwä ra atä nä kwega rä rä a we aringä irwo kuo nä wema no nä harä å ngä nake haha nake å neire Ngai kå ta Zakaria Zakaria oneire Ngai kä gongona-inä thä-inä wa Ruka 1 ndiä kana nä kwambia 9 mandĩko maraiga Zakaria akä ruta igongona rĩ tondå arĩ må ruti wa magongona Zakaria rĩ nĩguo mũraika wa Ngai okire akĩmwĩra Zakaria nĩ gũtũra kĩgongona-inĩ rĩ ũrutaga igongona rĩ rĩu nĩ ũkũgĩa kana gegwĩtwo Johana twĩ hamwe brother Zakaria onera Ngai kĩgongo Hana onera Ngai kĩgongo akora Eli amwĩra nĩ kiura-inĩ inũgũirwo mwe konyuire ki ndinyuĩte nĩ mwana itarĩ akĩgĩa mwana Simon nĩ kũrĩ andũ moneire wega kĩgongona-inĩ no nĩ kũrĩ andũ mathire makĩgwa moko-inĩ ma broker cia kĩgongona na broker cia kĩgongona rĩ nĩcio iratũma kũinwo ũguo kũrainwo na kwĩrwo ũguo kũrehwo basakari mbaya ndĩ urenda muno riba zakariba ana ndiura ciugagwo tondu icio ti cia kanitha kwanja icio irainwo guo ticio icio ni cia guku rĩera-inĩ icio ni cia hewa icio ticio icio twana thio magithiomi no icio ri icio ni ngobie thiomi cia raika ndũngĩkobia niguo Simon thiomi cia raika a Ngai ribabama na ribabuna icio ti cia raika a Ngai thiomi cia raika a Ngai ndũngĩkobia tondũ na we mwene ũgũthiomaga ndũyũ kugaga ndũngĩmenya koguo ndũngĩkobia thiomi cia raika no ngĩthiĩ ũkora andũ thiomi ikobagio ri ũcio no mchezo wa mtaani ona kana mũikarĩte na mũndũ ũguo nĩ ũkũigua mbĩrĩria riboko tokorobo ũcio nĩ mchezo wa mtaani na gũtikiaga mchezo brother no manakinyi nĩ atĩrĩrĩ thiomi cia raika rĩ iria ciaheirwo atũmwo rĩ icio ndũngĩkobia amen rĩu koguo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũretwo etagwo Suleiman nĩ era Ngai atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngwakĩire hekarũ thaka harĩa we mwene ũgũtũra tene na tene tarora njamba ĩno ũrĩa yerutĩire gwakĩra Ngai kĩgongona kĩa bata yacoka yathiĩ mbere ya Ngai yera Mwathani atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngwakĩire hekarũ thaka harĩa we ũgũtũra koguo Simon rĩ gwakĩra Ngai kĩgongona rĩ gũtungatĩra Ngai kĩgongona-inĩ rĩ ti ũgũrũki na ti ũru nĩ ũndũ wa goro mũno ta nĩ tũthome 29 ĩroiga atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa Suleimani na rĩu Mwathani nĩ ahingĩtie kĩrĩkanĩro gĩake na rĩu Mwathani nĩ ahingĩtie kĩrĩkanĩro gĩake nĩ ũndũ hau tũgũthoma 29 sorry nĩ ndaigua tio Simon mũndũ wa Ngai 29 twathoma 13 twaruga 29 turenda kuigua hinya wa kĩgongona tondũ kũrĩ andũ manarathimĩrwo kuo Simon Ngai anatwĩtĩkĩra kũu na agacokia mahoya maitũ nĩ ũhoro wa ma ona kũrĩ amwe manathuĩra kuo rĩ ndigenda kuga kũrĩ andũ manathuĩra Simon no nĩ kũrĩ andũ manonera wega na nĩkĩo Suleimani oiga atĩrĩrĩ reke maitho maku maikarage macũthĩrĩirie hekarũ ĩno ĩrĩa ũthurĩte ya gũthathayagĩrio hĩndĩ ciothe reke maitho maku Ngai maikarage macũthĩrĩirie hekarũ ĩno ĩrĩa we ũthurĩte ya gũthathayagĩrio Simon tũngĩhonoka no nginya korwo ena ota no nginya korwo ena kĩgongona kĩrĩa tũrĩthathayagĩria Ngai na kĩrĩa tũrĩrutagĩra Ngai magongona maitũ na ngĩaria ciugo icio mũthikĩrĩria ũnyite wega ona korwo nĩ gwathahirio rĩ kĩgongona nĩ kĩbatiĩ gũkorwo ho na tũtiraria ũhoro icio thahu tondũ he mũndũ ũkoriga nĩ ithiĩ gwĩ kũngĩ ndĩragũthĩirwo kobi tũtiraria ũhoro icio ithuĩ tũtiraria ũhoro icio thahu tũraria nĩ kũbatiĩ kũrĩa Ngai arĩthathayagĩrio twamwĩta agetĩka twĩ kũndũ kũrĩkũ na nĩkĩo oiga arĩa erĩ kana atatũ magakorwo mathathaie magĩtaga rĩtwa rĩakwa rĩ Simon marĩa erĩ kana maraigana atatũ koguo hau nĩ handũ mamũrĩte mangĩthathayĩria no rĩu nĩ tondũ andũ nĩ macemanĩtie na nguraro rĩ ingĩaria ũhoro ũcio mũndũ akuga gũtirĩ kanitha gũtirĩ matũ kũngĩ ndĩrathire ndĩrakomwo nani kũngĩ ndĩrathire ndĩrakwo maguta kũndũ kũngĩ ndĩrekirwo iũndũ icio ciothe nĩ njũĩ andũ nĩ mekĩtwo Simon na tũtingĩkana
kugeria gukana ndeto yo haha ni kuga uru ni horo ama tondu ni tuiguite ngano ona ni tuonete ma TV-ini kanitha bituko iria ciena cio no tweherie kanitha icio cia bituko icio ni ciao na ngoma ciao turehe kigongona kia Ngai tukeria umuthi ri turaria uhoro wa kigongona kia Ngai tikia Jimmy tikia irungu na muka na ni tuigite uhoro ucio tikira gikiragwo mbica ya mundu na mutumia wake abana mundu wa Ngai hena mutiganu wa kigongona kia Ngai na giaku tondu thina na tukoretwo naguo ri tugaga karia ne kanitha ka Saimo karia ne kanitha ka Apostle Kahonoki mena muka me hau na muka mahurukite hau ndio kiria mekaga au bica-ini tutiraria maundu macio turaria uhoro wa kigongona kia Ngai na nikio Suleimani era mwathani Ngai atiriri ati tareke tuthome handu hau mundu ningi ndaguthaitha ugathikiriria hindi ciothe riria ndaingira kuo ngwikuhoya Saimo witu he andu haria mahoya maku mangithie na ihenya muno kigongona-ini mundu wa Ngai niho mahoya maku mangithie na ihenya muno na nikio tutunganaga kigongona-ini witikio waku na wakwa tukanyitithania nigetha tugathaithira Ngai hau na nikio Suleimani oiga atiriri haria ndaguthaithira ri mahoya makwa ri mathiaga na ihenya muno na nikio Hana acanukire agitengera Silo kigongona-ini mariko maiga agikara kuo na akihingira kuo na akiambia kuinaina iromo thina wake ukioneka ni Eli ikoro ikarire na kuu mucii ndungionekire ikoro ikarire mucii korwo wanaigarire uguo ni kanitha ni ciekire atia niki gutire Ngai Hana akimenya atiriri reke ndengere na gathina gakwa kigongona-ini ni horo ama na hau niho Eli ikarite uguo ri no aramurora akiona mundu rainaina iromo niki mundu rainaina iromo kajohi ino yake eheire atia kakegi ino yake eheire atia akimura ti kegi inyuite niguo andu ingi mundu retwo Saimo twanarorerwo mabataro maitu riria twathie kiungano-ini kia Ngai ithe witu kana tuthome hau thate turathoma thamaki wa mbere 8 tuguthoma thate na Ngai ni guturathima ndoka ndina uhoro mwega muno muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irio ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahorera na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana itikira uthikiriria mahoya makwa ona mandu aku a Israeli riria twoka handu haha gukuhoya niguo itikira Saimo Ngai itikira guthikiriria mahoya maitu riria twoka ha riria twoka handu haha guguthaitha o haha twakwamurire nimenya giki ni kigongona giakwo ni Suleimani koguo ni arera Ngai atiriri itikira guthaithika ona kuigwa mahoya ma andu aya a Israeli riria moka guguthaithira ho Saimo no nginya kwithina kana gutari no nginya hakorwo hena handu haria turithaithagira Ngai nima either kana guguikarwo the bururi mugima tunina makanitha mothe
nie ndikwaria cia makanitha niguo Simon hitu ndikana tugwikara ithuothe tuiguithanie twethe handu haria Ngai ari thaithagirwo no nginya hakorwo heho haria turithiaga guthaithana na guthaithira Ngai tondu ona tene kwari migumu umuthe mugumu ucio no uteme ndungĩutema watigirwo hana kigongona ni athuri aria mari atene ona ungigwa kurehaga thĩ no ngigwa ti athuri mathiaga kuweheria tondu ni wari na harama na mugumu wari mwamure ati ni ta kigongona kiria kiamuritwo ni athuri atene ona riri ona andu aria maikoragwo mwena uyu ngiri akiri haria mathia utunga ona kwa ngoma no kuri ihoero kana tiguo kuri mana magongona mao ona ithu no nginya Ngai angituteithia tukorwo twina handu Simon witu tutite na tukamura nigetha tuthaithagire Ngai ho na ugato nituguthi na mbere ningi uri o kuu gwaku iguru ugatuthikagiriria na ugatuhera mehia maitu Simon hau ni handu ha guthi kwiruturura niguo hau no ho tuhoyagirwo mehia maitu Simon hau kigongona-ini no ho turibatithĩrio o hau Simon no ho Ngai ari ariria kigongona-ini kiu ni tiga ni gukigite na mathina ri no tutanathie muno ri tuthome thamaki wa mbere kenda maandiko ma ni ngugite ni nguthoma nigetha turathimwo ni Ngai ithathatu thamaki wa mbere kenda riu twathia thamaki wa mbere kenda ithathatu turi kigongona-ini gia Suleimani no riri ni maandiko ma Simon ri reke ndimakuhĩie kuringana na uria kuri ni megutuiga muno hena handu ngwenda unyite to ni ngumakuhĩia na mwiro ni ekuigua tuigua Suleimani ni akira Ngai kigongona na nigia guthaithira Ngai Simon witu niguo na Ngai ni agitikira na Ngai ni agitikira gutuika muikari wa kigongona-ini kiu niguo no ya andu Suleimani bado ekwirwo ni Ngai kaundu gegukumakia muno Simon na gekumakia mwiroreri Ngai ni atikira kigongona riga ni sawa gutire na thina gikigongona ri ni kiega ni mweka wega ni kunjakira tuthome mugwanja hindi yo ni ngaruturura tuthome inyanya nayo hekaru ino tuthugthoma athamaki wa mbere kenda inyanya nayo hekaru ino igatuika maganjo matheri ona andu aria kaetukagira ho ni mukamaka ni kumaka makoigaga he ningi makoranagia atiriri he niki gitumite mwathani eke bururi uyu ona hekaru ino maundu ta maya niguo Simon kiugo kiuga atiriri no riria muka jaga gujathikira Ngai ni atikira kigongona kana ndanetikira ni atikira no era Suleimani atiriri kigongona kiu kingi kahoyo Ngai ingi kigongona kiu ingikaga kwambararirio ngagitua maganjo niguo maganjo ni ta kirabu igakorwo nyumba ya kawaida hana ya ndasi makuti ni makuti kugo kigongona kiu Simon ri riria Ngai akaga gigatuika makuti no ko Ngai atari ni maganjo tutithome ithathatu ni maandiko ndirakuhĩia na njiraga andu mathome tondu ha Simon ri tutikona time nene no maandiko no tuthome maingi turathoma athamaki wa mbere kenda tareke twambe tuthome ithathatu Simon no reke thome maandiko maya wegai ndikarie ndeto ciakwa umuthi njarie ndeto iria cikigo-ini kia Ngai tutithome athamaki wa mbere ikenda ithathatu no riri we na njiaro ciaku mungigatiga kunumirira na mutige kurumia mawatho na mathani makwa muthathaie Ngai ingi hindi yo inyue na njiaro cianyu mungigatiga kunumirira niguo Simon haha hena kaundu ndenda unyite na mwiroreri wakwa umuthi niguo kigongona ni kiega niguo na Suleimani ni akene Ngai na kihokera mwathani nira mwathani ni ndagwakira riu ndi sawa guku ni kwo turi guthathayagiria no athamaki wa mbere kenda ithathatu ri Ngai acoko he Suleimani amwira atiriri inyue na njiaro cianyu ri mungikaga guthathayagia niguo mutigane nani muhoe Ngai ingi niguo iyo nyumba ri ngamitua maganjo iyo ndagatuika kigongona niguo ndagatuika kigongona hau no twathoma tuigua atiriri ngamitua maganjo na aria makahituka makoragia atiriri he iyo no kanitha niguo Simon muthe andu marori atia he kana thiguo marori niguo
umuthe ndo marori atere ngai ne umire kuo ngai akiumire kuo ne kuo korero gutire ngai riu ni kuo korerwo kuo ni ndacokia kiuria giaku ni magajo no kigongona kiho no kwina magajo niguo tutithome inyanya kiriguo roiga atiriri ati nayo hekaru ino igatuika magajo matheri ona andu aria makahitukagira ho ni kumakamaka makoigaga he ningi makoranagia atiriri he niki gitumite mwathani eke bururi uyu ona hekaru ino maundu ta maya Simon niki kiragia andu muthi ni magajo twina mo niguo tondu riria ngai akugocerwo ku matuagwo magajo tikanitha riu andu ni matiga gutire makiorania ciuria kana ni kuri kana gutire niguo kuria ngai atambaranagirio ri ngai no magajo gutire ngai kanitha ni kuri ngai no iria itwetwo magajo ri ni irabu niguo no tuthie ndaci kuu Saimo kugutire thina ona ni gwikiragwo nyimbo ciothe ku no tuthie ndaci no tuthie nui kugutire ma pressure ku na gutire mwihumbire kugutire rwate uko ku na muteti okari ane agoka mero niguo no kuhe na ne kwenda andu meyurerie kanitha ni riku mambie kurwa eni brother no na magajo atiriri he ciugo ndenda tunyite muno niguo na ciugo cirenda tunyite na hinya muno Saimo ati mo inywe na njero cianyu ri mungikandiga ri muhoe mihianano ri na muhoe ngai ng'eni ri no na nyumba moja kire ya goro guo na ku ndetekira ngagutua kirabu already ndehera ni ndehera Saimo kiremba kiu giaku gigiago thingu ni undu waku very true Saimo kiremba kiu thego thingu ni gitambaya very true niguo ni rama riu ndugitindo kiu ndi mukorino gikorino itono ni ndana korwo kuo na no kuo ngoragwo kigiaga uhoti ni undu wa mwene gikorino nima ni oroma niguo ono guo ndirahunjia kihunjio ri ono honokio waku uhoti ni undu wa ono honokio ndungitindo na ndi muhonoku ndungitindo kiuga no reka maundu ma kiria ona no turi na turi atiriri no muhonoki kweli niguo ni oroma niguo nakio kigongona ri gikuo na nikibata muno bururi-ini no kingiaga ngai gigatuika magajo very true na ni gwati munene muno Saimo akorwo ni magajo twinamo umuthe uyu mekuo maingi riu tubatie kwaria cia magajo ona muini ni acokeine ringi ona ndare ni ndimwendete ona muini ucio na tutire na bara na aini aitu aini ucio ni aratakwa na ndingikumahura ni oroma brother na ni marageria kwaria o magetha utheri niguo kana tiguo kuri no ndi mabubanu ndi mere atiriri kigongona gia Sulaimani kiari kia goro akire ngai na ngai ni agitikirire no ni arirwo ni ngai atiriri angikorwo ndukundungatira guku ri Saimo angikorwo ndikuherwo ugoci guku ri ni andu maria bararagio ri muriaragira pastor wanyu megeka oke uguo na mumwe na iguru ri macio ni magajo niguo Saimo ni magajo maigana tungiambia kwaria horo wa umuthe twinamo tungikimahatara hau turake ciugo ciragituonia itirathonia riu turakiurania ki akorwo ni magajo ri tutige atiriri iri atikanitha ri maya ni magajo maria merirwo atiriri ino nyumba ngamitige hana magajo ona muthire kuigana ana mirimita Saimo ngai kundu guothe atarakumio kuu ni magajo niguo no menye ngai thiku ici ndarakumio tunjagia ciama vituko no gutire handu ngai aroka akainirwo ngai handu akagocwo ona ndio murambicana niki Saimon kanitha imwe irahe kuonio ni ciandu na ni wira niguo kanitha imwe naitira ona hatire bata utiri ukihura ahunjia mwe kana ukihura kanitha imwe aca Saimon kuroneka atiriri guku ngai ni eherire niguo ona ndio andu amarega kuhiguka maitho niki Saimon kundu kungi no tarake batara gutinda ukihoya akibatara ino ni ngoma nima uragikora pastor ni wabararagio na ti ngai service yothe twaria cia pastor na muka macio ni magajo brother niguo ithu tubatie tuingira kuu gutiru ndu ngitubatie gwika Saimo tuingira kigo pastor na muka na ciana ciake ugakoraga ithu tugukite kumenya pastor na muka na ciana ciake nita towocaga ndio matwikire ngai akurukuriku na korwo ni aroka okewetwo na iguru ni ura tumwitigirite macio ni magajo mundu wa ngai na magajo maya ri nimo marahurithia Kristo wa ngai magajo maya Saimo ri nimo marahurithia kigongona kia ngai no kigongona kia ngai gikuo no kwina magajo na ri korwo ngai atuhereria magajo maya ma saitani
mundu wa Ngai atutigeria kigongona aciari tu mo makwire moe kwi kigongona no muthio mangerio kamaigwo muroiga ati guti mangimaka Saimo aciari taku makwire ugo makora ndarama metikitie ni kuri Ngai wa kigongona macoke umuthio mariuke kana makore Saimo akiuga gutiri Ngai macoke maigwire no make muno ona no meririe gukua ringi tondu ni makwire metikitie Ngai ona erubo ina gatiriri ati njamba icio ciothe ciakwire njamba icio ciothe ciakwire irumitie uthingu noro amana witikio na umiru yuire ngoro ciao riume iguru gugoca Jehova hamwe na njamba iria irume ciarũagĩrĩra rĩtwa rĩake rĩtheru njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro ama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ũihũire ngoro ciao rĩume igũrũ ĩndũ kũigua atĩ njamba icio ciothe ciakuire maithe maitũ mũndũ wa Ngai makwire marũmĩtie kigongona na matiarĩ itherũ na kigongona Saimo kaba mangĩathire na bunda magĩte bĩa Ngai amatũma kana magũrũ makwire maithia amwe na bunda amwe magũrũ o mathiĩ marũmĩtie atĩ njamba icio ciothe ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũhoro wa ma atĩ rĩu cigũrũ my brother ngũkwĩra o ũndũ ũmwe tũgĩthiĩ kũhata one tũkũhoya ũmũthĩ ngoro cia andũ itikorwo nĩ hinya matige gũturanĩra kigongona na maganjo na wanene mwambo ũcio mũnene tũtobaũcitĩrwo kigongona na maganjo na roho wa Ngai oke haha atuonie maganjo maya tondũ Ngai ĩge gũkũ ndaga kũgocwo ngagũtua maganjo nĩguo ona ĩkorwo nowe Ngai ũngĩka atĩa no gũingĩka atĩrĩrĩ gũtharia gũgĩka atĩa ndũngĩtinda ũkĩinwo nĩ ũgocagwo kũ na tu ũgocagwo kũrĩ Ngai iri kumagio kũndũ kũrĩkũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgĩra maguta ma ngoma ũcoke ũnjĩrwo nĩ kanitha ma nĩ maganjo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgĩra maguta ma kũringa ciama ũcoke ũnjĩrwo nĩ kanitha wa Ngai maya nĩ maganjo rĩu mũini ũrĩa kĩinĩte coka ũine uge atĩrĩrĩ nĩ maganjo ndĩrainaga ũhoro wa moi kĩgongona no kĩhandĩte haleluya na ithuĩ ndungata cia Ngai ithuothe anabii na atũmwo Saimo tuone kindu gitagwo red flag iroka kana signal iroka turie Ngai atiriri niki giatuma ona ithuĩ ndungata cia Ngai tukirwo githema giki niguo Simon bati kuria kiuria kana tiguo kuri ona ithuĩ nitubati gucokia ngoro ndundu turia atiriri ona ithuĩ turi athinjiri Ngai na ndungata cia Ngai ri niki giatuma jensi emene kanitha niki giatuma andu aya mamenya kiugo kia Ngai koguo Simon ndirenda kuga atiriri ona ithuĩ twambie kuona ũgwati ũroka tondu bara ici tirari kuo Simon mawini maya marainwo gutirari kuo na tutingihorana na uini ona tutingihorana na andu acio mararuta hari o kaundu monete no na andu acio mararia Simon tutingimakongoria tuge inyuĩ thiei muhora Ngai kwina Ngai ni tutofautishe niguo Simon tutofautishe twende kuga atiriri wira wa Ngai urathuka riria Ngai agakanitha-ini icio no Ngai no arugamite ciama iria Ngai aringaga no araringa andu mekwe mendete Ngai Simon witũ matigari mari okuo makigongona na kuri ona andu metikitie thiomi ciama na andu matige kuhura roho wa Ngai Simon thiomi roho wa Ngai no wama uguo no guo nguga ati ithuĩ athinjĩri Ngai turie Ngai kiuria turie baba atiriri niki giatuma tukĩrĩrwo mwathani nĩ hatutereire kinya ona ithuĩ baba ona ithuĩ no twende gucoka raini-inĩ yaku Ngai tondu Simon reke ngwĩre andũ matirahe kohoro aya marimo mwaki atiriri andũ maraigua kĩgongona makaima mwaki na nĩkĩo ngeragia ndoka hakumonia atiriri ũguo thĩra igatiguo Simon ndũĩ no kuoneke tarĩ o ũru wĩkuo Simon gũtiagĩte matigari ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Simon gũtiagĩte akũrinwo mendete Ngai na ndũngĩnjĩra akũrinwo othe nĩ manyuire tondu he mũkũrinwo ũranyua na haha nĩ anyue kĩrĩa kũnyua na nĩ anyue nongererwo tondu nĩ matuĩkĩte atĩa kana tiguo kũrĩ ndũngĩnjĩra atĩ mapasta mothe nĩ agũrũki tondu he pasta nĩ iba wanyu ũnyitaga twana kĩa hinya kana tiguo kũrĩ Simon kwĩna mapasta aciari mũndũ wa Ngai nĩ ũhoro wa ma na metigĩrĩte Ngai tũraria ũguo nĩgetha rĩrĩ tuonie ona generation ĩrĩa ĩroka Simon kwĩna kĩrĩgĩrĩro na kwĩna mwĩhoko kiugo-inĩ kĩa Ngai tondu twakiruta andu othe mwĩhoko mũndũ wa Ngai ri
o mundu aina kaina kuruta andu mwihokori riu ona ni ndiraririria te makanitha ona wakona ndikire na wakwaririria kanitha ucio no ni ndiraririria ohoro wa ithe witu tondu Simon atiriri riria ohoro wa Ngai ukuhurwo ri ona ithuĩ tuthireire oro hau kana te uguo kuri mwana kĩoria na muiritu uria ri mekwiriria guthie dash na ndungimaruta kuu mundu wa Ngai reke ngwire he maundu tungika tutume andu amamene Ngai ona ithuĩ na nikio njugire arutani na ini ni andu akwiroro muno tukiaria kiugo Simon tamba uria atiriri no kurohe mundu rendaga kuhonoka niguo mundu ucio guthie ku na no amura kuria Ngai no mikore koragwo kuo akoiga nyongerera gikombe niguo he mundu wikirabu aigua atiriri kanitha no itharia we no uke ndungiuka ngikigua kanitha no mikora itharia ndungiuka no renda kuhonoka Simon tu andu muhonoku ndingio ni nduranyua kikombe bypass reke ngutare hekanda murata wakwa muno we reke njuge tu ari mukurino yes na riu ithe ni amurutite na ni amutwarite na mithire miega muno ya gikurino itore muciari arutaga mwana wake ndukana cere na icera riria ndukaneke maundu maya ndukananywe njohi niguo no muthenya umwe wa mithenya ni akorire baba we muriu muno anyuite akiringithirie thi hau akirikia no horo ucio akiriguo niguo tondu riri Simon witu ni ndiragira muno mbeu ya Ngai niguo ni ndiragira muno Simon kuhitithia andu aria maroka kiugo-ini kia Ngai tondu mahitithia weka undu muru matiguka na riu na korona nyine ri na aini acio na andu aria maraiga ni maraiga wega no mwena ngiri andu akiro ciana cia kiroho Simon ri no iremo ne ku understand very true no iremo na guka kwa Ngai umenya ni nditi andu matiendete kugurira mera guku kwina ngoma nyingi muno ukuitharia matingioka na no guka kwa Ngai ni thogora baba itu kuhunjiria andu mahonoke kuiga crusade uguo tondu twanahunjia ona ndeka mathabu mariri tondu kwiragwo ringi Ngai ni agakikuriha kuringana na wira uria wanaruta ri andu aria wanarehe gwake yes niguo iyo urake maruta riu gwake hau naho atia riu Ngai ati Simon ni ndigo tu itwaria mundu we tondu kwenda higa ri uke rikambie fu rioke no ni undu njui Simon ni ndire mundu rina thina nake niguo ni ona muithiramu ndire thina nake aikwa maumbo Ngai wake agoka agabe maita maingi niguo ni wama tondu ngitinda ngithiuruka ngwa muithiramu no ndeubeire atire ni ndi muhi wa mo brother niguo by the way ona eno ona tumo matire mayo muoyo mahirwo tukuo twero makuire macuthiriirie atiriri atumo mahirwo tukuo twawaiti othukuo twero kanju nemerirwo meterere aria mekunyariirika mena mwiri toyao manyariragwo nake mwathani munene tondu wa endani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ mahirwo kanjũ ũguo coke tinde gũgia andũ gũtaũkinyĩte matu-inĩ ndũhakĩigua no thumbũre andũ Simon na nginya atumwo theri no makure mĩaka igana mĩthiru nĩ mĩaka mĩingĩ matakĩrĩ maheo moyo ũngĩtahe thecũ twĩ mĩaka 2000 na kĩndũ na nĩ atumwo nĩ mendete mũno tondu mambiria kuga twekere watwĩrĩire twe muoyo twe muoyo ihore Johana nĩ arugirwo na nyũngũ no menye nginya gũkua nĩ makuire thĩna ona gũkĩrĩ mũndũ onete thĩna tatumwo nginya makarugagwo na maguta andũ nĩ mahorere Simon bara ici ithire nitutige kunina witikio wa ciana cia kiroho Simon ni ndi mwega we wi mwega ureirwo kiroho-ini no understand your craft no urethio mi we understand kana tiguo kuri no njeri uria ngerio we understand ona ngikorwo ukite kuhunjia atiari twara andu kiugo-ini kia Ngai oro-ini wothe urikagira kiugo-ini kia Ngai Simon niguo kana nguhunjia ndi muithiramu kana nguhunjia ndi wa thabato kana nguhunjia ndi wa Sunday kana nguhunjia ndi mukurino othe urikagira ubatie kurikira ku kana tiguo kuri kuguri mabishano maingi ri ndikuona ta mangituteithia na ni njugaga na matingihonia mundu wi kinyata na twatiganirie maundu maria very important tukiambia rimo focus na maundu fake kana yo wa Juma kana hoyaga urore tara iguru kana turagie maruta muithiramu ni ndikona thina na mundu Simon kana hoyaga ruthario pia 15 per day turakĩũrania ki aikorwo wetane kukuithia Maria muiro ni wega mwathani ari nawe nuonaga Ngai njoke ngwĩrwo tige ndũngĩtiga atiriri ati nguhe kiremba
ndungitikira utangigitikira wega onga rosare 10 na ni unjire njoe ruthario riu nawe Simon utete mbao muno he kindu kiretwo ruthario tuhoyaga ithano ni utete mbao tigana orimu mundu wa Ngai kiria giguteithia mandiko maraiga thiini wa kuguririo ati ni gukinyite ihinda mundu muthingu aturio ni undu wa witikio niguo imani ni wega ateithia andu Simon rire turambicana kuri andu marakuona guku ni cancer na cancer oyega ni kigongona kia nduma Simon kuri andu matari wira guku bururi uyu Simon tereke nguririkanie tono wariganirwo ringi thikũ ici andu kuria kurehe irio metha-ini irakorwo gikia makenene ta kiria kia ndia kuria uguo kuria kanyumba githurai na kuria mwiki mundu wa Ngai ni tuwagirwo thimu na ni kanyumba ga 10 by 10 niguo koguo tutiraria horo wa tuwa turaria nyumba cia na ukare ni asa mundu wa Ngai ni nyumba cia aria githurai haria mwiki kanyumba ga kasingo mundu wa Ngai kuria no rihe kanyumba kau ni vita sana niguo kinya hata kihana uguo mbere yana uguo mundu wa Ngai andu marakuona miaka 30 ati thaici Simon ukinyia miaka 40 urerutaga igongona 40 kafote ndige gumaka niguo akirima andu ratumbikite mena igana ningi turathika andu 1985 riu kwambata no tutiroria Ngai atiriri ikuo ciana rua premature death ri ciumite ku niguo niki giatuma tuthike aciari mathike ciana thaici turaria Simon gutire muciari utathikite ciana igire aciari aitu muciari wothe wena miaka 70 na miaka 80 gutire muciari utathikite ciana igire niki hoto aciari magathika ciana nikihoto na mariko mariga thiini wa Isaiah 65 nimugaka nimukanda mithabibu na mumigethe nimugaka nyumba na musiture ati gutire mundu gaku atakinyetie miaka igana niguo koguo ri nuri urarurira maundu maya gutire kundu guku ina hoi wa ngoma de fospa kwa nini watu hao murahurana oho no inyu muranite taguruki nina nai no mumenya mutigakinina na biu niguo ukienda gutua we niwe uwi nini niye jowe ora niwe gutire uwi Johana 14 Jesu niwe njira ningi muhure handu amwe muhure mucukani muhana andu mathiete kuhura ngoma magikinya handu mari andu batatu brother ndigana wanaigua karugano kau andu mathiete kuhura ngoma itukaigate ngoma magithie nginya Murang'a ndikana mathire kwa nyumoro makinya ri makiona mbeca thi no meguthiete kuhura ngoma marikia kuona mbeca thi ri makiuga ni magayane mbeca iriku ni makena muno makiria makirana riu ha tondu turi ahutu kirukira tugwika tukwamba kugura juici na mugate nigetha twikatha turinge nigetha twambe turinge no meguthia kuhura ngoma ndigana no wanyita magituma mundu umwe makimwira riu kindu kiyo gwika we bothi haria nduka-ini hawa Njeri niguo wembe gatena masoda wambe ukaturie na naigana ni athatu no meguthia kuhura ngoma ayeri magicirira uri umwe makirana goka tukorage nigetha tuhurie mbeca iriku iria tugane double ndari tago ndari turane ndari tondu itigatuthinie mundu wa gatatu ni magikabanga nake uria tumirwo akimenya atiriri ingikira juici ino kindu nigetha ngwara iria cia nyuari cikue ndigwo na mbeca ndu kuona mundu uyu kana wakajuici okari mokire mamuete makimuraga nigetha megetha magayane mbeca makiuga reke twambe turie makiuga riu ri tondu yahora ri haeti milioni igiri ni mundu imwe atiri undu ungiona ithabu ri ni ihuthu ona utira thiki ti mundu imwe ni ndari reke twambe turie na soda tunywe soda tuwikire tucoke tuthiruge manyua makihora mbeca ni ciatigwo no meguthia kuhura ki acio ni ngoma riu ithuĩ tũgwanĩte rĩu andũ aya unagongana unanigonga unagongana kwa nini na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ ona atũmwo matirĩ maheo muo tũtigithie mahairwo gakuo kerũ makĩrwo mweterere arĩa mekũnyarire gũtirĩ mũndũ ũrabata gũtinda agĩtũthĩa mũtwe rekei twethe Ngai nĩ mũndũ wothe nĩende Ngai mũithĩramu ende Ngai mũgathoriki ende Ngai mũkũrinũ ende Ngai ithuothe tũhũre ndai mũno ya cancer ya mĩrimũ ya poverty ya kwaga kũhika ya mĩnyamaro ya gũkua narua twĩre Ngai nĩ twarega twakinya hau brother Ngai nĩ egũtũrathima ndaiga ndatĩrĩ na mũgambo mũnene tũmenyere ciana iria iroka tondũ rĩu kwĩ rĩmbo tũinĩte tũkoiga ciana igũkũrĩra kũ nĩ nyĩmbo nĩ ũrathi nĩkĩo wangĩina
ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha tondũ nĩwateithio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩtwa waku wĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu anake arĩa othe njamba cia rĩĩtwa rĩaku arĩa waitĩrĩirie maguta ndũkĩmeĩtĩra wĩhumbĩte ũthingu roho ti amwe matuĩtwo ita nĩ thũ ciaku ciana igũkũrĩra kũ ndakwĩra angĩkorwo mareriria kĩrabu kĩrĩkĩo kĩratigia angĩkorwo kanitha-inĩ kwĩ ngoma rĩ angĩkorwo kanitha-inĩ kwa ngoma thiomi-inĩ cia ngoma we ũngĩthikũ kĩrabu onawe kona ũyũ nyuaga rĩ onawe kona ũyũ heagwo kĩndũ brother rĩ atĩrĩrĩ no ũthi kwa ngoma we na rĩrĩ apostle ona kĩrĩa rĩ tarĩu ũngĩkoraga atĩrĩrĩ nĩ tũkiuge ona ahunjia acio rauga matete andũ nyũmba icio ciĩtagwo maganjo mwanake ũyũ mũnini rĩ nĩ arora mũndũ ũyũ ũrathiĩ maganjo nĩ aranyua nĩ areka maũndũ mothe marĩa mekagwo na nĩ ikarĩte wega mwanake ũyũ rĩu ũkũmũiguithia atĩa ndũngĩmũiguithia ĩtiguo koguo rĩ hena kaũndũ ũrenda kuga tũgĩthi kũrĩkia ithuothe tũmenyerere hekarũ ya Ngai very true mũndũ wothe ona arĩa mararutana marutane maiyũrĩtwo nĩ wendo na maiyũrwo makĩmenyaga atĩrĩrĩ no tũhĩtithie andũ arĩa na njĩra ĩno na ĩno ĩrĩa ĩngĩ kana tiguo kũrĩ koguo rĩ riri wa Ngai wĩkuo kĩgongona kĩa Ngai no kĩraruta wĩra no kĩngĩaga Ngai hau nĩho mũini arakĩinire araiga gũtirĩ hĩrĩa gĩkaga nĩ kana nwanyita ciugo cio wega rĩrĩa gĩkaga Ngai kĩgongona kĩu gĩkahano kĩrabu ĩkahano nyũmba ya mĩago Ngai rĩrĩa kehera kũu no Ngai ekuo agĩthaithwo nĩ ithuĩ biũ nĩ arĩũkaga kĩgongona-inĩ kĩu na agatũthikĩrĩria Simon agatũhonia na akoya mahoya maitũ agathiĩ agatũcokeria ĩndĩ akĩaria ũrĩa Ngai ekwendaga amen ona ndikuongerera ũndũ ũngĩ apostle ũkũhoera na nĩ ngwenda ũhe namba andũ aya namba yaku ya thimũ tondũ mũndũ ũrenda kwaranĩria nawe no ngũmahe reke twambe tũhoe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku Baba nĩ ithuĩ ndungata ciaku Mwathani nĩ twagũkaĩra na twagwĩta Ngai nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩtaya na gũtikagĩa ithuĩ nĩ tũkwĩhokete na tũgakwĩrĩgĩrĩra mũno nĩ tũĩ nĩ wĩkaga maũndũ manene Ngai no gũthiĩ ũrĩa kũngĩthiĩ no we ndũcenjagia we ndũgarũrũkaga ndũrĩ kĩruru gĩa ũkagarũrũka Mwathani nĩ tũkwĩhokete Mwathani na tũgagũcũthĩrĩria o ũrĩa arangeri mararaga macũthĩrĩirie nĩgetha aũgũthere ũguo noguo ithuĩ tũgũcũthĩrĩirie harĩa tũtiraima Mwathani kure kana kware tũroiga wĩ Ngai tũroiga ta ndungata yaku Habakuku thĩinĩ wa Habakuku 3:17 atĩ ona korwo mĩtĩ ya mĩthabibũ ndĩgũciara ona kiugo kĩa ng'ondu kĩage kĩndũ rĩ ithuĩ tugĩte we nĩwe Ngai na we nĩwe gũtũra wĩ Ngai tũcokie wega-inĩ waku ithuothe torĩa ndungata yaku Danieli agũthaithire mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciana cia ngenge iria itoĩ kuma kana kũingĩra tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte Mwathani nĩ tondũ wa mehia maitũ na mĩkĩre itũ rĩ ciana nĩ ikũnyarara ũhoro ũyũ ciana nĩ ikũnyarara kĩgongona Mwathani nĩ cikwĩrĩrĩria gũthiĩ kwa ngoma nĩ tondũ nĩ manĩ kũrakĩoneka atĩrĩrĩ ta gũtakĩrĩ na njĩra Ngai witũ Mwathani nĩ njũĩ njĩra ĩrĩa ũkuo tondũ rĩrĩa ndungata yaku Elija atĩrĩrĩ nĩ ũtigĩtie anabii aku 7,000 arĩa matarĩ marĩinamĩrĩra mĩhianano Ngai nĩ njũĩ nĩ ũtigĩtie anabii 7,000 o arĩa mangĩcokia thuna yaku nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩgocwo twakũgoca twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na twĩ thĩinĩ wa channel ya mũrũguo Simon o ĩno arekereirie waragĩrĩrio no hunjagio onayo mĩrathime Ngai rathima ona ereria itũ harĩa othe marĩ me Kenya na marĩ nja ya bũrũri Ngai maiguĩre tha nĩ tondũ watho ciaku mahe kĩrĩa merirĩirie nĩ tondũ wĩ Ngai macokie gwaku no mahe ngoro yaku kwenda nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa ithe rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia amen Ngai tu agocwo namba ya thimũ no ĩrĩa Simon cenjetie nĩ 0721 961 047 0721 961 047 Apostle Kahonoki na Ngai amũrathime mũno makĩria na mwĩke wega nĩ ndakena Simon amen Apostle ifukuru wathoma nĩ rĩkũ tũgũcoka mabuku macio rĩ twathoma mabuku maingĩ na nĩ twathoma na ihenya mũno aeroreri aitũ na no nyende eroreri rĩ mamathome kahora tondũ haha tũtirĩ time nene twambĩrĩria athamaki wa mbere nĩ mabuku mega mũno athamaki wa mbere 8 twambĩrĩrie 13 tũcoke tũrũge 29 tũthiĩ 30 nĩguo rĩu nĩ ibuku rĩa mbere rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ athamaki wa mbere
kenda ithathatũ tũkinyie kenda. Hallelujah. Orocio wothe wa Suleimani gwakĩra Ngai kĩgongona wĩ hau na kĩrwo nĩ ndakĩamũkĩra no rĩrĩa inyuĩ mũgahoya Ngai ng'eni ũguo nĩ ngehera kũu na ngatiga nyũmba ĩyo ĩhana nyũmba cia ikeno. Kana maganjo nĩ kĩ Simon? Maganjo nĩ nyũmba icio cia ikeno. Ngai akiuga nyũmba ĩgatigwo ĩhana maganjo rĩ. Maganjo nĩ maganjo nĩ ta nyũmba itarĩ na value. Maganjo nĩ ta manyũmba matiganĩirio, kĩnyũmba gĩtiganĩrie. Mamiganjo meho bas mamakuti matiganĩirio nĩ ta kwathamirwo kwarĩ hamĩte hoteli ciarĩ beach njega mũno. Nĩ ndanyita rĩu ũguo nĩguo kanitha ũgatigwo hana rĩrĩa Ngai akehera. Koguo twĩna maganjo maingĩ mũno kũrĩa Ngai atagocagwo na ndacokeria andũ ndamera atĩrĩrĩ no na kũndũ guothe Ngai atagocagwo ani andũ magocagwo ĩyo ti kanitha, macio nĩ maganjo. Amen. Na maganjo matuĩrwo ta maganjo na kĩo kĩgongona gĩtuĩrwo ta kĩgongona. Kana tiguo tondũ tũtingĩkiuga gũtirĩ kĩgongona kwaria makuga gũtirĩ kĩgongona rĩ no tũkiuga mĩaka yothe tũikarĩte kanitha twarĩ agũrũki. Aca ona yaciari tu nao tondũ kiuga aciari marĩ agũrũki ona ithuĩ twarĩ agũrũki. Koguo nĩ harokire mũndũ ũratũra mũrĩ agũrũki nĩ ndĩ tũrehumba nguo na nĩ twagũrũka mĩaka mĩingĩ no tũkũgũrũkanga agĩkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa ũtũrĩte nginya wĩ Sunday school gũtiarĩ Ngai warĩ mũgũrũki rĩ na wakĩgũrũka na wagũrũka wakĩgũrũka ihinda inene brother. Nĩ gũbanyua kwĩrĩa akĩinaga mũkũrinũ akwĩrĩ na mĩaka igana baba akwĩrĩ na kĩndũ mĩaka 80 kĩndio kana 82 na ingĩrire kanitha-inĩ arĩa Sunday school. Imagine ũguo thirĩ ũrĩa Ngai gũtũthima hakiri andũ ayo na inyuĩ nĩ mũratũtwaraka tũtwaraka korwo baba wanyu akwĩre mami arakwĩre na 95 na arĩ mũgoci niĩ ndamũkorwo kanitha ũguo ngwĩciria agĩkwĩre atakĩoĩ baba akwĩre maũndũ mangĩ no magwĩka mathabu manarua agĩkorwo aciari ũcio nĩguo manerutĩra kanitha-inĩ mati Ngai monaga nĩguo no kũgorwo nĩ makwĩre ũru no menye ithuĩ o hau no hatũkinyĩtie haha. Nĩkĩo ndakiuga atĩrĩrĩ maganjo nĩ matuĩrwo ta maganjo na kĩgongona gĩtuĩrwo ta kĩgongona. Ũhoro wa maganjo ũkorwo tũhe tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ahunjia ũru mahũrwo na nĩ twĩtĩkĩtie arĩa maraconorithia kĩgongona nĩ manĩkwo kana toguo brother. No arĩa mekĩte wega rĩ nĩ tũreherwo na ahunjia amwe maneka wega brother. Rĩmwe gũtiagĩte mũhunjia tarĩu reke ngwĩre ma na nĩ ngumbũra haha brother no na ahunjia ingĩ tũĩ Saimo ndikwarĩrĩria mũno maũndũ no ahunjia ingĩ ta 80% nĩ arĩa mararagĩra na makarĩhingĩrwo nyũmba. No ithuĩ tũĩ ahunjia makoragwo gũkũ ngari-inĩ na Prado acio nĩo tũĩ. Ithuĩ tũĩ ahunjia mahunjagia on TikTok, ahunjia mahunjagia TV-inĩ brother. He mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũkinya kameme ona karĩa gegĩcagi nĩ ũroma. Koguo arĩa aingĩ amwe nĩ kũrarĩra mararagĩra na magatindĩra. Niĩ ona nĩ njũĩ ahunjia aingĩ mathiaga cibarũa gĩcagi agathiĩ kũndũ kũrĩmia nĩgetha Sunday akahota gũthiĩ kanitha kũhunjia akona fair. Otherwise ti ahunjia othe maratwara Prado ti ahunjia aingĩ maratwara Range Rover brother. Ahunjia aingĩ amwe ao ona kanyũmba kũrĩ hama nĩ thĩna. Otherwise gũtikiagĩtwo matigari ma Ngai na Ngai nĩ egwĩka wega na gũtirĩ mũndũ twahũra Saimo arĩa maraina tũtingĩmahũra. O mũndũ nĩ ige ũrĩa ekwenda na mũndũ nĩ athome kanitha ũrĩa ekwenda no tũmenyerere wega wa Ngai na tũmenyerere ciana cia wĩtĩkio na tũmenyerere ciana cia kĩroho. Rĩu no rĩihũra rĩakwa nĩ Saimo tondũ tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ andũ arĩa mekũmena Ngai ciana ici cigũtũra irabu. Saimo ndũkaruta jensi kũu ndũkamaruta kwanja marĩ gwĩkagĩra karwĩmbo kau wathi kũmera magakwĩra ciathire thiĩ ciathire. Otherwise Ngai nĩ mwega na mũrathimwo nĩ Jehova. Hau hangĩ nĩ tũgathiĩ na mbere ndoka ũrĩa Ngai akandeithia. God bless you so much na tunawapenda sana na nĩnjũĩ nĩ mũigua ũrĩa wothe apostle uga. Amen. Na ciugo icio nĩ cia bata citungatirei. Mungu awabariki sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ũngĩũria Karuguru kuma harĩa rami-inĩ
ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti, na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uguo ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Eroreri akwa kana arata akwa, undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara. Ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meko ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot, no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici ciina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hurana beo ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana.